You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Kiugo kĩa muoyo. Pacific, Pacific Waves. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na ĩgaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo aarĩ kuo, nake kiugo aarĩ Ngai, nake kiugo aatũire o harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Kwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na ĩgaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo aarĩ kuo, nake kiugo aarĩ Ngai, nake kiugo aatũire o harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Mwathani agocwo, mũthikĩrĩria mwende wa Pacific Waves TV and Radio, nĩ thengiũ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũrakena nĩ gũkuona ona ũmũthĩ wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũrathimwo hamwe nĩ kiugo kĩa Ngai, tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo. Marĩtwa nĩ Reverend Anthony Thuita kuma CFF Kent, gũkũ Washington State, USA. Na nĩ ndĩrenda kũmũrehera kiugo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa ngoro yaku, ngoro yaku. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Na ũhoro wa ngoro yaku ũkĩrirĩti na gũtwarana na Mwathani, ũkĩrirĩti na kũhehenjeka, ũkĩrirĩti na ngoro ya kwĩrira, ngoro ya gwĩtĩkia, na ngoro iria wagĩrĩirwo nĩ kũ avoid mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũkenie Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Reke tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũnyitanĩire na ithuĩ nĩgetha arathimwo nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ gĩa kiugo kĩa muoyo. Ndahoya Ngai witũ cemanie nake, cemanie na mabataro make, Ngai witũ mwarĩrie na mũgambo waku agĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngwenda gũthoma kiugo gĩ thĩinĩ wa Thaburi 139 na nĩ ngwenda gũkũririkania ngĩthoma kiugo gĩkĩ, Ngai witũ aroraga ngoro. Bwana huangalia moyo. Na ngoro ĩrĩa hehenjeku na ngoro thuthĩku, Ngai witũ ndangĩmĩira. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ndungata ya Ngai kana mũnabii wa Ngai Samuel atũmĩtwo nyũmba ya Jesii nĩgetha agaitĩrĩrie mũthamaki maguta, na anake a Jesii othe magĩũka, marĩ athaka makĩoneka, agĩũka mwanake wa mbere, wa kerĩ, na nginya wa mũico agĩciria ũrĩa ũraitĩrĩrio maguta e gatagatĩ-inĩ kao, na ndarĩ hau tondũ nĩ Daudi na nĩ kũrĩithia arĩithagia. Na nĩguo Mwathani arĩirie Samueli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiroraga nja ũrĩa andũ maroraga. I do not look at the appearance as men do. Niĩ ndĩ Ngai ndoraga ngoro. Nĩ ngwenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aroraga ngoro. Na nĩ ngoro ĩrĩkũ ĩngĩnyitana na Ngai? Nĩ ngoro ĩrĩkũ Ngai aretha, aracaria, ĩngĩtuĩka ya gũtwarana nake? Maandĩko makauga thĩinĩ wa Psalms 139, Thaburi 139, mũhari wa 23, ihoya rĩa magegania mũno rĩahoirwo nĩ ndungata ĩno. Arauga atĩrĩrĩ, thuthuria Mũrungu, ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda, wone kana thĩinĩ wakwa nĩhagĩte na njĩra ya kwĩrehera kĩeha, ũkĩndware o njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Amen. Thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa. Search me, O God, and know my heart. Thĩinĩ wa Jeremia 17 kiugo kĩa Ngai kiugaga ngoro ya mũndũ nĩ ĩhenanagia kũrĩ ciĩga iria ingĩ ciothe. Nũ ũngĩhota kũmĩmenya? Nũ ũngĩhota kũmĩthuthuria? I the Lord, the Bible declares, Ngai we mwene nĩwe ũsearchaga the heart, nĩwe ũsearchaga the loins. Amen. Na nĩ ngoro ĩrĩkũ Ngai arenda? ah, nĩgetha ah, atwarane nayo nĩ ngoro ĩhana atĩa ĩngĩkenia Ngai nĩ ngoro ĩrĩkũ ĩrathiĩ na ũndũ ũrĩa Ngai acũthĩrĩirie thĩinĩ wa Isaia 57 nĩgetha tũthome maandĩko mau Isaia 57 na nĩ mũhari wa 15 na Ngai witũ nĩ agũtũrathima Isaia 57 and verse 15 Amen. Mwathani arauga nakaa mahala pa juu pamoja na yeye mwenye kubondeka moyo ngoro hehenjeku nĩ amu ngoro hehenjeku na ngoro ndumbereku Ngai ndangĩmĩira Isaia 57 verse 15 Bwana atatubariki tondũ rĩrĩ ũũ nĩguo ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno we ũtũgĩrĩtio mũno ekuga o ũrĩa ũtũraga tene na tene na etagwo mũtheru atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ njikaraga o kũu igũrũ kũndũ gũtheru ningĩ njikaraga ndĩ hamwe na mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ĩherete na ĩrĩa ĩnyihĩtie he ngoro igĩrĩ mwathani aragweta ũhoro wacio haha aracũthĩrĩria na aikaraga hamwe nacio I live in high and lofty place when with a heart that is broken and of a contrite spirit ngoro ĩrĩa ĩherete na ngoro ĩrĩa ĩnyihĩtie nĩguo ngarahũre roho wa mũndũ ũcio wĩnyihĩtie ona ngaramũkie andũ acio maikaraga maherete o ngoro ciao ngoro ya kũhera ngoro ya kwĩnyihia ta rĩrĩa ndungata ya Ngai Daudi ehirie mbere ya, ya, ya mwathani agĩka ũndũ warĩ ũtagĩrĩire mbere ya Ngai thĩinĩ wa Psalms 15 nĩ agĩire na kũhehenjeka mũno in fact nginya eraga mwathani rĩu nyũmbĩra ngoro ĩngĩ he ngoro ĩngĩ create in me a clean heart and renew a right spirit within me akĩigua ngoro ĩyo ndĩagĩrĩire gũkorwo arĩ nayo rĩngĩ amen Ah, nĩ tondũ arauga hau kĩanda magongona ma ngai nĩ ngoro hehenjeku a broken heart and a contrite heart akĩra mwathani nyũmbĩra ngoro ĩngĩ mwathani arauga niĩ njikaraga hamwe na ngoro ici ngoro ĩherete na ngoro hehenjeku na ngoro ya kwĩnyihia amen humbleness ngai nĩ akenagio nĩ ngoro cia kwĩnyihia in fact biblia inasema James 4 verse 6 God resists the proud eh, but gives grace to the humble Ngai nĩ athũire andũ arĩa metũgagĩria kana marĩ mwĩtũgĩrio no nĩ erekagĩrĩria wega wake kũrĩ ngoro iria horeri nĩ ngoro ĩrĩkũ mwathani ararora ngoro ĩherete ngoro ĩrirĩte in fact Psalms 44 nayo ĩkaria ũhoro wa ngoro ĩtaragarũrũka maandĩko nĩ maragia ũhoro wa the singleness of heart ngoro focused thĩinĩ wa Jeremia 32 ikĩona mahinda no tũthome ona kiugo kĩu atĩ tũkoretwo nĩ maũndũ maya in fact mũndũ ũcio aragio ũhoro wa kũhĩtũkĩra maũndũ maritũ atĩ ona angĩkorwo ũtũthurĩire imamo-inĩ cia mbwe ngoro citũ itigarũrũkĩte andũ nĩ magarũrũkaga ngoro cia andũ nĩ icenjagia ngoro cia andũ nĩ ithugundaga maũndũ matagĩrĩire na ngoro cia andũ nĩ ciambararaga mũndũ nĩ akoragwo enyihĩtie no mreta mũtũrĩre-inĩ wageria gwĩciria mũndũ ũrĩa wonaga kana mwana korwo nake ũritũ-inĩ wa mũtũrĩre no we ũyũ ũrona mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yake yambararĩte in fact he mũthamaki ũmwe Hezekia kĩo kĩa Ngai kiugaga he hĩndĩ ĩmwe mwathani amwehereire hanini hĩndĩ onanagia ũhoro wa ufahari wake na no nyende tũthome kiugo kĩu mwathani agũtũrathima atĩ mwathani akĩmweherera hanini ah, one ũrĩa agwĩka no maandĩko makauga one nĩ kĩ kĩarĩ thĩinĩ wa ngoro yake moyo wake uliinuka katika kuufanisi katika kufaulu na katika kubarikiwa na katika kuona mkono wa Mungu moyo wake ukainuka ngoro yake ĩkĩambarara Mungu akamuondokea tu kidogo aone ni nini iko katika moyo wake ngoro ya mũndũ nĩ ĩhenagia mũndũ ngoro ya mũndũ nĩ yũranagwo na Ngai especially rĩrĩa ngoro ya mũndũ yambarara thĩinĩ wa Psalms 44 and verse 16 nĩ kwenda gũthomera mũndũ wa Ngai thaburi 44 mũhari wa 16 Ah, mũndũ wa Ngai akĩgera maũndũ maritũ no ngoro yake ndĩacenjirie ngoro yake ndĩagarũrũkire ngoro yake ndĩatirikire kĩrĩra kĩa Ngai ĩ ngoro yake ndĩatiganire gũtwarana na Ngai ngoro yake ndĩatigire kwĩhoka Ngai ona gatagatĩ-inĩ ga kũhĩtũkĩra maũndũ maritũ jina la Bwana wa majeshi libarikiwe Psalms 44 and verse 16 amen nĩ ũndũ wa mũgambo ũrĩa ũmenanagia na akĩrumanaga-rĩ na tondũ wa gũkĩonaga mũndũ ũrĩa thũ ũrĩa mwĩrĩhĩria-rĩ tũkoretwo nĩ maũndũ macio mothe na tũtirĩ twariganĩrwo nĩwe ona tũtirĩ twathahia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩaku amen kĩrĩkanĩro kĩrĩa mũndũ arĩkanĩire na Ngai na Ũrĩa tũrĩte arũmĩrĩire Ngai, ndehokete Ngai, agĩkora maũndũ maritũ mokĩte makamũkora mũtũrĩre-inĩ, no ngoro yake ĩkĩaga. In fact, arauga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria verse 18, ngoro citũ iticokete na thutha, namo makinya maitũ matiehũkĩte makoima njĩra-inĩ yaku. Ona tondũ we ũtũthurĩire imamo-inĩ cia mbwe, no gatũhumbĩra na nduma ta ya gĩkuũ-rĩ, kũngĩkorwo twanariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ, kana moko maitũ tũkamarĩra ngai ng'eni-rĩ, githĩ Ngai ndangĩthuthuria ũhoro ũcio? Nĩ gũtuĩka nĩwe ũĩ hitho cia ngoro, atĩ angĩkorwo nginya igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũgereire nĩ tũinamĩrĩire ngai ng'eni, Ngai no athuthurie ũndũ ũcio, tondũ nĩwe ũĩ hitho cia ngoro. Tũkoretwo nĩ maũndũ maya no tũtigarũrũkĩte. Nĩ maita maigana wanakorwo nĩ ũndũ mũtũrĩre-inĩ ũgacenjia, ũrerutagĩra, ũrĩ mũndũ wa tha, ũkaga tha. Mũndũ ũyũ Ngai ndagarũrũkire ona maũndũ macenjia mũtũrĩre-inĩ. Na ũndũ ũngĩ wa ngoro thĩinĩ wa First John, kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga verse 3 and 20, ngoro citũ ingĩaga gũtũcuka no tũgĩe na ũmĩrĩru mbere ya Ngai. Ngoro yaku, thamiri yaku ĩgĩkorwo ĩtarĩ na ũcuke, amen, no ũhote kũ approach Ngai wĩna confidence. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. John, First John 3 and verse 20, jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kwenda roke nyanjie mũhari wa 19. Ũguo nĩguo tũrĩmenyaga tũrĩ a ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, na twĩninage nganja ngoro twĩ mbere yake. O harĩa hothe ngoro citũ ingĩtũcuka, nĩ ũndũ nĩ mũnene kwĩ ngoro citũ, agakĩmenya maũndũ mothe. Endwa akwa, ngoro citũ ciaga gũtũcuka-rĩ, nĩ tũrĩhotaga kwerekera harĩ Ngai tũmĩrĩirie. Ũmũthĩ ndiũĩ kana ngoro yaku ĩna ũcuke, kwĩna ũndũ na kũu thĩinĩ, kwĩna mũndũ ũkuĩte, kwĩna mũndũ ũrakarĩire, kwĩna ũndũ ũgũturĩte, kwĩna ũndũ wĩhithĩire ũngĩgiria ũgĩe na ũmĩrĩru wa gũka mbere ya Jehova. Maandĩko marauga ngoro citũ ingĩaga gũtũcuka no tũgĩe na ũmĩrĩru mbere ya Ngai. Na nĩ tũrĩhotaga kwerekera harĩ Ngai tũmĩrĩirie, naguo ũndũ ũrĩa tũrĩhoyaga nĩ tũrĩheagwo nĩwe. Ona mahoya maitũ nĩ mekũhũtha. Amen. Tondũ rĩrĩa ngoro yaku ĩtaragũcuka, you will have confidence before God, even approaching his throne. Na ũndũ ũrĩa ũrĩhoyaga, Mwathani nĩ arĩiguaga. Amen. Na nĩ tũrĩmenyagĩrĩra maathani make, na nĩ tũrĩkaga maũndũ marĩa onaga marĩ mega. Jina la Bwana libarikiwe. Ũmũthĩ rĩ, ĩra Mwathani agũteithie ngoro yaku ĩtuĩke ya gũtwarana nake. Ndenda ndĩke na Jeremia tũkĩhoya. Thĩinĩ wa Jeremia 32, Ngai akiuga nĩ ngamahe singleness of heart nĩgetha mahote kũnũmĩrĩra. Amen. Mahote kũbuata matakwehera harĩ niĩ. Mũndũ eheraga harĩ Ngai nĩ kwaga ngoro ĩ focused na gũtwarana na Ngai ĩtakũgarũrũka. Jeremiah 32 verse 29, Ngai akĩaria ũhoro wa mbarĩ ya Isiraeli akiuga, I will give them the singleness of heart so that they will fall after me, matakũ divert. Wacha nisome ili tuombe. Jeremiah 32. Amen. Biblia inasema hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, I will give them the singleness of heart so that they will follow me. Nĩ ngamahe ngoro ya kũnũmĩrĩra ĩtakũgarũrũka. Amen. I will give them the singleness of heart. Ngoro ĩtagũcenjia, ngoro ĩtarĩ ngoro igĩrĩ, mũndũ ũtarĩ wa ngoro igĩrĩ. Ngai nĩ athũire mũndũ wa ngoro igĩrĩ. A double minded person is unstable in all he does. Amen. Nĩ ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani akũhe ngoro ĩtakũgarũrũka, akũhe ngoro ĩkũmũrũmĩrĩra ĩtarĩ na gũcenjia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na hapo mbere inasema Jeremia 32 and verse 39 and 40, na ndũme magĩe rũmwe maũndũ-inĩ ma ngoro ciao na mĩthiĩre-inĩ yao, nĩgetha matũũre mendigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũũre monaga wega o ene, o na ciana ciao iria igoka thutha wao. Ũngĩgĩa na ngoro njega, Nginya generation yaku nĩ ũkũmĩgwatia maũndũ mega, nĩgetha muone maũndũ mega na ciana cianyu cione maũndũ mega. Na nĩngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro nao gĩa gũtũũra tene na tene, na ndigacoka kũmahĩtĩria kama kũmahutatĩra ndige kũmeka wega, matikanatigane na niĩ tene na tene. Reke tũhoe. Mwathani, tuoka mbere yaku, tũkwenda gũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria nakĩo ũhoro wa ngoro. Nĩ ndahoya Ngai witũ tũteithie kũmenyerera ngoro citũ, ona gũtwarana na ngoro itarĩ na ũcuke nawe. Kiugo gĩaku kiugaga gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, Mathayo 5:8, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Nĩ thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũyũ wathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhe ngoro ĩtarĩ ũcuke, tondũ ngoro citũ ingĩaga gũtũcuka no tũgĩe na ũmĩrĩru mbere yaku, ona tũgĩũka mbere yaku kũhoya ona gũthaithana igũrũ rĩa mabataro marĩa tũrĩ namo igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, no tũgĩe na ũmĩrĩru atĩ nĩ ũkũigua mahoya maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho, amen. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television, ndakugeithia na muthenya wa muthi. Ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate, kuria tugucemania na mutumia witagwo Grace Wamwere, na niwe ukoragwo e CEO. Na ndoka niguo muthikiriria na mwiroreri tũhote gũtarwo na kwĩrwo ũrĩa tũngĩhota kwĩgwatĩra nyũmba gũkũ mwena wa America. Champions Real Estate Company nĩ kambuni ĩrĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Amerika harĩ wendia wa nyũmba ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu. Nĩ makũhete mweke waku we mũikari wa Amerika kwĩgĩra na nyũmba yaku kĩũmbe. Kĩariwa Prestige nĩ acerete kambuni-inĩ ĩno akagĩa na ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ wendia wa nyũmba na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Madam Grace Wamwere, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Champions Real Estate, akoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 18, na kwoguo arĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ harĩ wendia wa nyũmba Amerika. Amu ũngĩrora imwe cia nyũmba iria arendia nĩ kĩrorerwa, nĩ irĩ na mwakĩre na mũcoro wa kũgucĩrĩria maitho. Nĩ ndutangĩte for a very long time. O ũrĩa njugire hau kĩambĩrĩria-inĩ, kambuni ĩno ĩkoretwo gũkũ for 20 years. I've been doing, ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ for 18 years. 18 years. Ĩĩ. Rĩu nĩ njũĩ he ciũria ciĩcokagĩra Yes. na ũciguangĩte na andũ arĩa wendagĩria, either nĩ magũrire kana matiagũrire, Ĩĩ. kana andũ makĩ make enquiries. Yes. He ciũria iria ciĩcokagĩra mũno. Nĩguo. Hihi no ũririkane ciũria imwe iria ũragio mũno nĩ customers ciaku? Most people are afraid of credit and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we are here to help them and let them know it's possible. Mũtaratara wa ũgũri wa nyũmba nĩ mũhũthũ ta ũrĩa aratarĩria. Yes, we help people own their own homes, own American dreams, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credit, we also help them so we can make sure they own homes. Nakĩo kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũgũri wa nyũmba, ũtaari mũkinyanĩru Grace Wamwere nĩ egũkũhe. Kerĩ, kĩũria kĩngĩ ningĩ njiguaga mũno mũno ngĩũrio nĩ atĩ, is this the best time ya kũgũra nyũmba? Atĩ mahinda maya rĩ, nĩmo mega ma kũgũra nyũmba? No mwĩroreri wakwa, reke ngwĩre, hũrĩra thimũ na nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu. Na aratwĩrire atĩ mũndũ o wothe no egĩre nyũmba onakorwo credit score yake nĩ mũcoketie na thutha, nĩ egũgũteithĩrĩria. Mũtaratara wa kwĩgĩra nyũmba ĩno no thikũ 30 tu, ũgakorwo wĩ gwaku mũciĩ. Ena wabici kaunti itiganĩte Washington State, na no warie nake kũhetũkĩra namba yake ya thimũ, nĩyo 425 931 0713. Na kuma mwena wa Federal Way, ena wabici 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003. Na kuma mwena wa Everett County, 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208. Na kuma mwena wa Edmonds, ena wabici ĩrĩa ĩrĩ 525 Fifth Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. No mũtũmĩre email kũhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com, kana ũcere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities, of endless possibilities. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiarie Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Tap Send app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first, go to App Store or Play Store and download Tap Tap Send Money Transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiarie Prestige to demand your bonus. Tap Tap Send. Easy, simple, and fast. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves TV. Nĩnyuge na nenda cia rũraya Pacific mũciĩ wa ikeno Pacific Waves Radio. Matongoragia aya angĩ makarũmĩrĩra Pacific Waves TV gũkũ nĩ Pacific Waves TV.